Gikundi kia arata Moha kiria gitumika guthaitira maria maturigicirie kaunti-ini ya Murang'a kirakũngũire mambura ma Boxing Day na njira ya mwanya thutha wa gucerera ho njira-ini ya Maranjau niguo kugea na thigũkũ. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki Thomas Kariuki augite maratacukirie kinya ri thutha wa kuona uhoya ni mariganire kwa ihinda iraya undu umwe na kwenda kugaciria maria maturigicirie njera-ini ino. Amemba gikundi giki ari ni makiria ya 1,000 ni morite muingi wa kaunti ya Murang'a gwitikira kuhanda miti micini yao niguo kugaciria maria maturigicirie. Gucerera ciana citu, athuri aitu ona ikaria gwitu nigetha mone matiganeirie mahinda maya makoretwo me guku na riu ni undu wa mau manini ma iguru ria miti nitukenete muno ta gikundi kiu kia arata Mahuha. Munini wake murugamiriri wa njira ino Samuel Kiprotich ni agathirire gikundi giki na njira nene ni undu wa urutiri wao hari guthaitira maria maturigicirie makiria njira-ini ino ya Maranjau. Kwa wakati huu katika magereza yetu tunatilia umuhimu gereza na vijana wa huduma wa taifa wataweza kuzalisha miti zaidi ya milioni 50 kwa mwaka ambayo itapeanwa kwa wananchi. Gikundi giki kiria gikoragwo na memba makiria ya 1,000 kirahandire makiria ya miti 1,000 iri hamwe nayo ni miti ya kiunduire undu umwe na miti ya matunda. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua.